Andũ by the way nĩ mararia rĩu. Akora katũka haha tũkaria ũhoro wa ng'ano iria andũ mararia tondũ they are pressing. Yes. Nĩ pressing. He mũtumia wĩrĩgĩte kwandĩka na akauga kĩrĩa kaũndũ kerĩgĩte kũmũkora recently. Gũciarwo werĩ ĩgũciarwo aciarĩirwo mĩena ĩno ya Eastlands. Yes. Nĩwona Eastlands nĩkuo we aciarĩirwo. Arĩkia gũciarĩrwo kũu agagĩkũrĩra kũu na agagĩcoka agagĩtuĩka atĩ ona ta kũgimarĩra rĩu kũu area ĩyo. Agagĩcoka rĩu no akĩmenya rĩu mĩaka ya ũkĩgimara na ndũĩ, koguo nĩ arathondeka ma girlfriends kana ma boyfriends oro kũu. Nĩ ũkuona? Yes. Then agĩcoka akĩhika. Arekũhika kũraihu. Ekũhika ĩrĩ ici ciana Gĩkũyũ. Yes. Ona mũthuri mwega maikaranĩtie we kahinda. Ndĩrũkuona? Kahinda. Yes. Na akauga mwaka-inĩ ũyũ ũrathirire rĩ, he kaũndũ strange mũno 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 kahapenire. Tondũ he kũndũ mathiaga na atumia. Na nĩwamenya rĩu atumia nĩ makomboraga kĩ? Nĩ makomboraga matakaya. Na magĩkombora makomborete mbathi ĩno, mbathi ici ciĩtagwo kĩrĩa ici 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 ciana githĩ ndwaciona ta ici iragarũrũkĩra barabara gatagatĩ. Ndwaciona? Ndamĩona. Ta icio. Yes. Nĩo megũkombora. Wanyita? Yes. Magakombora na magakĩrana atĩrĩrĩ, thaa igĩrĩ rĩ cia rũcinĩ rĩ. Wanyita? Yes. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. In fact mbathi iria makomborete rĩ, ũmwe wa atumia arĩa mathiaga rĩ, nĩ yao. Nĩ ya mũrũme. Nĩ ya mũrũme. Tũtingiuga nĩ ya mũrũme, reke tuge nĩ yao haha. Ndũĩ no okorwo nĩ marathikĩrĩria. Nĩ wathondeka, wahaka maguta, nĩ sawa, nĩ yao. Reke tuge nĩ yao, nĩo makomborete. Nĩ ya ũmwe wa atumia acio. Nĩ yao. Nĩ githĩ ndũkuona? Yes. So rĩrĩa makomborire ngari na ndĩgĩkuaga ruti ĩyo. Nĩwona? Ti ngari ya ruti ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Na rĩu rĩrĩa gwagĩtuĩkire mbathi nĩ gũgĩkomborwo wega, ngwĩciria akĩ-front na akiuga atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ nĩ ndĩ kĩ? Mbathi. Nĩ ndĩ mbathi. Kana ndĩ handũ njũĩ tũngĩruta kĩ? Tũngĩruta mbathi. Tũngĩruta mbathi na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria wega, nĩ tũgũkomborithio we. Wega. Nĩ tũgũkomborithio wega. Ũcio ndangĩtũrũgĩrĩra. Exactly. Yes. That's exactly what happened. Na magĩkĩrana rĩu tondũ tũrakiuma gũkũ Saturday rĩ. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ rĩ. Mbathi ĩgakorwo ha? Haha. Haha. Na mbathi tondũ ĩgakorwo ĩ haha rĩ. Na ithuĩ rekei tũgakorwo ha? Tũgakorwo tũkinyĩte. Tũgakorwo tũkinyĩte. Wanyita? Ithaa rĩa thaa igĩrĩ rĩ, na nĩũĩ we atumia, gĩathĩ gĩa atumia gĩkoragwo gĩ chonjo rĩ. Gĩathĩ gĩa atumia gĩkoragwo gĩ ti ta arũme. Mũno ndũĩ na atumia nĩ mamenyire ũhoro wa kũhũra na ndoco. Na rĩu ta imagine kwanja Na gũ keep time. Ĩrokorwo nĩ arũme mũrathiĩ. Angĩkorwo CMA na nithuĩ tũthiaga twetagĩrĩra andũ rĩ. Twetagĩrĩra andũ rĩ. Ona marakinya kwanja ĩrokorwo nĩ Saturday. Ona ĩno yarĩ ya Saturday. Yes. Kwanja thabarĩ ya arũme ya Saturday. Nĩ njũru mũno. Ndũĩ rĩngĩ mararire kong'o. Mũndũ anga ndanainũka wega. Anga ciathire anga ciaikũrũkĩra no arenda gũka. Nĩ ũkuona? Yes. Thaa icio mũrakũra rĩ, nĩ hĩndĩ areka atĩa? Aramwĩra reke njeterera ndagĩka nini tu nginye ngĩgũkinya ndĩrakinya. Hĩndĩ ĩyo thimũ ĩrĩa wamwĩta nayo nĩyo yamũkĩria. Nĩwanyita? Yes. Koguo ona agĩcomoka ũguo nĩũracomoka ũkona ĩno na nguo ndĩnahũrwo bathi. Thĩ tiguo? Kĩũndũ kĩho, men sometimes are very disorganized. No atumia makoragwo me very organized. Yes. Rĩu rĩ, mbathi nĩ yoka. Mbathi yoka rĩrĩa yokire rĩ, na nĩwamenya kabathi gakĩrĩ na mũtwe rĩ. Na angĩ moka makĩingĩrĩte mũrango wa gũkĩingĩrĩra rĩ. Nĩũĩ ndĩrona ndereba. Yes. Na nũ ũngĩ wĩ hau mbere. Na kaikagĩrĩrwo, kabathi kaingagĩrĩrwo hau, na no ũkĩhingũre mwena wa kĩrĩa waikanga ũgĩtonyere hau. Kana ũtonyere na gũkũ kũrĩa gagĩtonyagwo, ndirĩgĩte gũthiĩ na kabathi kau. Haya, nĩ ũkuona? Yes. Magĩũka na Magĩtonya. Magĩtonya, na makĩhoithia. Na makĩambĩrĩria kĩ? Thabarĩ. Makĩambĩrĩria thabarĩ. Mambĩrĩria thabarĩ rĩ, gakinya nĩ gakorire handũ, akĩrũgamio nĩ borithi. Tondũ ti karuti. Githĩ ndũkuona? Njigua nyamũ cietagwo TLB. Ti karuti. Akĩwarũgamio. Yes. Ndereba uma rĩ, mũtumia akĩheana ũhoro rĩ, agĩcũthia mũndũ ũcio akĩmũrora akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndanamuona kũ? Na nĩ ndereba. Yes. Ndanamuona kũ mũndũ ũyũ? Wanyita? Na ndũĩ atumia, mũtumia nĩ hinya mũno akĩũria ũcio kĩũria maita merĩ, kana matatũ. Wanyita? Matiriganagĩrwo mũno. Ti ta arũme. Ai, arũme rĩ, arũme ona no ũinĩrwo rwĩmbo nĩgetha akũririkanie nũ. Ũkũmũririkana rwĩmbo rũu akũinĩire. Wanyita? Yes. Ũyũ rĩ, akĩrora na akĩona. Ũyũ, ũyũ nĩ ng'ania. Anyita na magĩgĩthiĩ magĩkerekererio na magĩthiĩ na magĩkinya kũrĩa mekaga atĩa mathiaga makinya rĩu tondũ rĩu nĩ mauma rĩ na nginya ndereba nĩ auma rĩ marorania maitho kũrĩa maroranirie maitho ũguo rĩ ona ndereba nĩwe ũkũmwĩta Irene kwerwo atĩa kawĩ gũkũ wanyita Irene kwerwo atĩa gũtirĩ na kaũru kawĩ gũkũ ndĩ gũkũ ĩ kumbe nĩwe nĩ niĩ tũtikiugire tũgĩthiĩ thabarĩ nake akĩmũria katuĩkire ndereba wa mbathi ĩthĩ ndũĩ atumia we akĩmwĩra nĩ ndatuĩkire kĩ ndereba ndereba wa kĩ wa mbathi no ũcio nũ mũthuri wa mũtumia ũrĩa aca ndereba rĩ arĩ boyfriend ya Irene ya tene me Eastland ataikĩte Gĩkũyũ ndaikĩte Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ti mũthuri wa mũtumia ũrĩa mwene mbathi aca ndereba rĩ nĩ boyfriend ya Irene ya tene ataikĩte kũ Gĩkũyũ ataikĩte Gĩkũyũ na wamenya andũ acio me story mũno mũno niĩ my ex ndingĩenda kata ũkorwo ho nyina ngarĩa akĩaria na ex wake ona no ume ũkeite ndingĩenda ona andũ nyina mbũro angĩcemania atĩ nduĩke atĩ he andũ araria na ex wake wĩ hau wĩ hau no kwĩita makanjaga apu ĩ ĩtagwo catch up kagwĩtagwo atĩa kuonania nĩwe rĩu ta rĩu nĩ ta rĩu ũkĩonania mũndũ marutaga wĩra nake to Mansai mathire bas arĩ okuo no tũraruta wĩra nake rĩu nĩ catching up and eventually they exchange the numbers. Yes. Wanyita maki exchange ki numbers. They'll talk later. They will talk later. Yes. And the lady has been saying they have been doing that, and she's feeling like there is a spark. Yes, that needs to be lit. No, ekamwaki gatikakunĩkĩirio. Kaugĩrĩrio. Ekamwaki gakunĩkĩirio. Gatiahorete biũ. Gatigirwo gatiahorire biũ. Kaenda gathiĩ gakahuhwo wega. Ekĩre tũmahuti-inĩ. Gakaugĩrĩrio. Rĩu gaitĩrĩrio maĩ wega. No gaitĩrĩrio nĩ ene. Kana gekĩrwo mura-inĩ ũyũ wa mbembe. Thikũ ici kwĩna ũgũrũki wĩkuo mũru mũno. Rĩu ũkona nyamũ ciĩtagwo makeup. Makeup anga what. Yes. Nĩ ũkoragwo na ici cia kĩrĩa cia the lady that probably you loved so much. Yes. Na wenda kwendete na nĩ kũhika arahika. Nĩ harĩ nyamũ agĩũka rĩu kũhika no mũcemanie rĩmwe tu rĩa mũico nĩgetha muganĩre ũhoro ĩtagwo bye bye anga what. Kwĩna ngoma ĩrathiũrũrũka Kenya. Nĩkinyĩte gũkũ yo. Ĩguo. Njiguaga anga mũndũ nĩaheagwo chance ĩmwe. Ĩguo ĩri. Agũcagũra mũndũ wendete na mũkĩũranwo ũtekũmenya. Kwĩna ngoma ĩkuo njũru biũ ĩrorũra rĩu. Gĩkĩ ũigi. Nĩ maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩtiganĩte namo. Rĩu ĩ raini ĩrĩkũ? Ĩyo Ĩ raini. Can you imagine? Yes. Mũndũ na arakonfess tu. Ndũĩ ndĩrakũria social media rĩu nĩ kwaria. Yes. Arakonfess tu. Na akera andũ atĩ mamũteithie. Ũrĩa egwĩka. Tondũ nĩ araigua ona conversation iria mararia rĩ na nginya ndereba ya mbathi rĩ nĩ araigua tarĩ andũ mamenyanĩte ihinda iraihu mũno. Yes. Yes. Na he hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wacumbainĩte karwĩmbo ainaga akoria cũcũ wao atĩrĩrĩ ũngĩekire ũngĩcemania na kumuka etagwo kumuku kana kumuka ũrĩa marĩ ndũgũ ũrĩa marĩ ndũgũ onokorwo mwĩna guka thaa ici rĩ ndũngĩmũkici nĩorĩtie cũcũ wao ũguo. No, things are moving very fast. Yes. Maũndũ me ihenya-inĩ rĩtaramenyeka nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ. This is what is happening nowadays. Na andũ maroria ciũria ũkarigwo atĩrĩ na ĩkorwo nĩ mũndũ mũhingu na mbathiĩ nake nginya na ciana na mũthuri rĩ. Kĩũria kĩu by the way nĩ kĩũria valid. No. But to her it is. Yes. Tondũ nĩ ũramũgia ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũramũgia. Nĩ ũndũ ũramũgia. Aroria nĩ tondũ nĩ ũramũgia. Na nĩ arona ũrĩa andũ gũkũ mareka gũkũ social media matiramaka. Na no akũgĩa anja. Ĩni. Na anja ĩrĩa arenda rĩ, already we nĩ arĩ na anja yake, kĩrĩa arenda nĩ mũhũri arenda kũhũrĩrwo. Ĩĩ, na ithuĩ tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mathiĩ kũhoria kamwaki kau mena ũrĩa rĩ, mena ndereba ya mbathi rĩ, Ĩĩ. tũrĩmwĩtaga nyagacũ. Athiri ũndũ ũngĩ nĩ ta itu ĩngĩ ekũgĩa. Ĩĩ, tondũ mostly ti kũhorio kahoragio, nĩ gwakanĩrĩrio gakanagĩrĩrio. Ta gwakanĩrĩrio. Mũthiaga mũkerana mũhorie, no nĩ kumbe nĩ gwakia mũthiaga gũgakĩrĩria gũkaiyũria mahuti ma mĩbariti. Mũndũ nĩ amenye, mũndũ nĩ amenye na igĩtuĩka atĩ aingĩ arĩa, by the way, arĩa twakoragwo nao, itanahikia nyina wa mbũrũ, atĩ ndĩracemania na mũndũ akanjũria atĩ tũgeciria atĩ tũhorie kamwaki gatigarĩte rĩ. Ĩĩ. Eh? Kana atĩ mũcatch up. Kana mũkacha. Ĩ, mũcatch up nĩ your ex. No. Eh? Reke tuge atĩ othe makoragwo me ex ĩ. Ĩĩ. No ati onacio matharĩ ex mũtige gũcatch up. Nĩ angĩona mũgĩcemania ndikĩrĩ thĩna gũkĩaria na gũkĩ. Mũraria mwĩrane kĩ? Gũkĩaria ũhoro ũtũire kũ. Mũraria mwĩrane kĩ? Ũru ex nĩwe mũru mũtuĩka nĩ mwacemania nake. Ndũĩ gũ gatagatĩ-inĩ ona wĩna ex kwĩ andũ mekunĩkire mĩrĩngĩti-inĩ ĩmwe kũ gatagatĩ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndwamatue ex. Oh. Kũ gatagatĩ githĩ tiguo ndĩrakwĩra? Ĩĩ. No gũkorwo na any Yes. any talk. Yes. In fact, let me tell you, mũrimũ wa mũcoka, Ĩĩ. gĩkũyũ gĩte nĩguo rĩaga mũndũ. Ĩĩ. Nĩguo rĩaga mũndũ, by the way. Yes. Kwambĩrĩria atĩ kũriũkia tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa kwĩ andũ katawaguo kuonaga ũguo thiĩ ta ngari njerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ona rĩu ũmũthĩ ũyũ. Yes. Ĩĩ, ona rĩu ũmũthĩ ũyũ, na mũndũ ageria kũmũria kaũndũ kamũria karĩ kĩ ũkwendaga. Ĩĩ, akwĩra ĩhĩ ndũĩ no ũkĩenda ũkĩaragia nĩkĩo ũragĩtua atĩ ndũnjũĩ ndũĩ ndonahĩtũkanio oro ũguo. Ũkamwĩra nĩ ndakũĩ no rĩu ndirakũmenya wega. Ĩĩ, to ũkĩũria gũkĩũragia atĩrĩ, ona kwanza kwendaga kwamba kũria atĩ ng'ania atũraga kũ kwanja. Orai ĩ rĩu mokagĩra raini ĩyo. Endaga kwamba kũmenya atĩ ambagĩria gũkũhutĩria either andũ anyu kana arata aku. Mokagĩra raini ĩyo. Yes. Ae, mũndũ nĩ akwenda emenye. Ĩĩ. Wĩmenye tondũ ũgũte inyanya ũkinyĩrĩte inya. Ĩĩ. Na ũrore, by the way, thikũ icio na kwĩna gatirendi keho. Ĩĩ. Ĩĩ, no gaikie ritho mũno. Yes. Anake aya meiguĩte nĩ maraikara ũguo, ũkona mũndũ aikarĩte oro ũguo. Ĩĩ. Ndarahikania. Ĩĩ. Arĩ o hau. Ehe. No ũramuona na kabeithi here ni there. Ĩĩ. Ĩĩ, no arĩ o hau we. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkamũria mũriũ na rĩ ũgĩkinyirie mĩaka ya kũhikania 38 ũreciria atĩa? Ĩĩ. Reke nyambe njetha njetha njethe tũindo mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũgũcoka ũthiĩ kũ? Yatani atĩ ũgerie atĩ gwĩciria ũhoro wa rũciũ. Ĩĩ. How? Kana ũhoro wa ira. Ĩĩ. How? Ndũtigane na ũhoro wa ira mũthuri. Rĩrĩa ahĩtũkie no riganĩrwo nĩ ũhoro Tiga ũcio. kũ entertain andũ acio. Ĩĩ. Andũ acio by the way macoka ũkari ũkambia kũririkana ũkona atĩ kamũtarĩkanĩtie wega. Ĩĩ, kana ũgacoka ona ũkaririkana wega nĩkĩ agwĩkire nĩgetha mũtuĩke nĩ mwagĩa decision ĩyo ya gũtigana. Ya gũtigana. No ĩndĩ rĩu thaa ici arenda gũtua nĩ wariganĩirwo tondũ nawe wamwona wathũka mũtwe. Exactly. Ĩĩ. Nona ukaigua mũndũ akwĩra, ũkaigua mũndũ akwĩra agatheka thika, ũkaigua akwĩra atĩ kĩhiki gĩkĩ twakoragwo nakĩo 2012 na agatheka. Tũrĩ tũrathire tũracemania nakĩo handũ reke ngwĩre nĩwona ũrĩa kĩagĩrire. Kĩagĩrire gĩkĩ. Kwanza ndĩrakorire nĩwe thikũ icio nĩwe akorwo arĩ mũnene kũrĩa kwa ibandĩ. Kakwĩre. Ndĩrathiĩte kũrenew kĩbandĩ njoe gĩkĩ kĩerũ. Reke tũrute wĩra. Tiga na ũhoro wa kũrenew ibandĩ. Sawa.